na gitio kinene gakunyita ugeni gatano gaka ga kiumia tariki ni 16 mweri-ini wa mwania thenge mwaka ni wa 2020 ni mutamburuko wa mohoro na ni urikitie gukihia ngai kunyita ugeni tutwarane nawe ikinya gwa ikinya nginya riria turikiraga turumo mutamburuko uyu wa mohoro mbere ndaya reke twamukire matemo ma maria tukuhariririe. Huduma number, I don't know which contracts being signed for, I don't know how many billions. So I decided it's important I bring you so that you can meet the Germans. These are the Germans. President Uhuru Kenyatta gutetera ikerekaria keriria tafarira ya huduma namba akiuga mbeu njithi kuma guku bururi-ini nio mari na kandarathi iyo no ti kambuni ya nja wa bururi. Ndudu ya athuri a Gikuyu kurie magie na urumwe utongori-ini na niguo mateithiririe ruriri hari kuheana mwerekero mwe maundu-ini matiganite. Aikari a kaunti ya Nakuru kurio guikara mari maitho thutha wa ithabu ria arwaru a COVID-19 kaunti-ini ino gukorwo riongererekete na gikiro kinene matuko-ini ma ica ikuhi. Damu yetu hapa Kiambu na Mount Kenya haitamwagika tena kwa sababu ya siasa. Na anake eri aria makuire hindi ya ngahi hamwe na Wakeno kaunti-ini ya Murang'a guthikwo riria atongoria meraniire ati gutigukorwo na ngahi cia muthemba ucio ringi gitaro-ini kia Mount Kenya. Mutamburuko wa mohoro ni ukirikitie kuhia ni gukuihurira gukorwo ngikuihurira nawe mwiroreri haria hothe uragitwamukira kuhitukira ceceni no hurani ya Kameme TV muthegi wa ruriri korwo ugitwandikira kuri uratwamukira na ritwa riaku kuhitukira rurenda rwa Facebook Kameme TV Kenya, thiini wa rurenda rwa Twitter ni @Kameme TV Kenya na thiini wa namba ya ndumiriri nguhi no korwo gitwandikira kuri urerorera ceceni ino na ningi ritwa riaku ni 2182 na nigukorwo ngiamukira ndumiriri ciaku na kuria uragitwamukira. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'anyarari ya Gikuyu na mumbire hatagariko na mahiga iguru ngai kunyita ugeni mutwathiriri na njira ya ciiko etagwo Wanjuguna. Tukiambiriria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni agire kiene muhuhu ati ikerekaria akeriria mubango wa huduma riratafarirwo ni kambuni ya kuma nja ya bururi. President augite wira uyu urarutwo ni mbeu njithi aria mohigiire uhuthiri-ini wa mitambo ya kiriu no ti raia a Jeremani tori ateti amwe amwaho wa Tanga meriga kuga ekwaragia mwena wa Manyani Taita Taveta thutha wa monanio ma uthunduri utiganite ma mbeu njithi na ni thutha wa kwamba gutongoria mushema wa ndudu ya a minister mwena ucio. Gikaro kia umuthi kia ndudu ya a minister kiuma kia mwanya gukiringithanio na ati gitinahanika thingira-ini wa iregi guku Nairobi ta uria ari mutugo indi kihanikire mwena wa Manyani kaunti-ini ya Taita Taveta. Na ona gutuika agenda ya gikaro giki kia umuthi yambire gukorwo iri hitho nene, ndumiriri iria icokire kurekererio kuma thingira-ini wa iregi kuri nyumba cia mohoro yonanirie ati muoroto wa gikaro giki uma wa kwaririria ciĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri. President Uhuru Muigai wa Kenyatta akioya kanya thutha wa gikaro na a minister guteanĩria muhuhu uria ukoretwo ugitambio wigie kandarathi ya ikereka riake riria wandikithia wa andu na njira ya kimitambo tabarĩra-inĩ ya huduma namba na kuria gukoretwo gukirikana ati kandarathi ino iri na kambuni imwe kuma nja wa bũrũri. But after watching and listening to certain individuals speaking out of total ignorance, and I'm sorry to say that must also include some members of the Fourth Estate,
And to hear them talk about, I don't know, Germans coming to do huduma number. I don't know which contracts being signed for I don't know how many billions. So I decided it's important I bring you so that you can meet the Germans. These are the Germans that... Na thĩinĩ wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ, President nĩ amũkĩrĩire riboti yĩgiĩ ũgitĩri wa gĩbũrũri, riboti ĩrĩa ĩhutĩtie ciĩgiĩ tabarĩra itiganĩte cia kĩmĩtambo na ũthuthuria wĩgiĩ maũndũ mangĩ matiganĩte. And for less than 10% of what we were supposed to pay foreigners, we are almost through with the mapping of our country and with the information that is going to be held in our country by Kenyans and not being shared to us by others when they think this is when they need to know this is when they need to know that. We will know. Ihinda-inĩ o rĩu Uhuru nĩ agathĩrĩirie mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthundũra maũndũ matiganĩte, gũkũ akĩũria Akenya kũrũmĩrĩra makinya macio ma kwamba gũtungatĩra bũrũri hatarĩ na ngayũkano. Kenya will be clearly set on a path of true transformation, and transformation not imported but built, developed by our very, very own Kenyans. And this is something I am truly, truly proud of. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũthiri. Anake erĩ arĩa makuire hĩndĩ ya ngahĩha iria ciĩrĩgĩte kũhanĩka mwena wa Keno thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ mahurũkirio mũthenya wa ũmũthĩ. Igongona rĩa mathiko ma aya erĩ rĩtabanirio nĩ athuri a kĩama gũkũ rĩtana rĩa kũnina ũteti wa ngũĩ rĩgĩikio nja na njĩra nene. Nĩ igongona rĩa mathiko rĩa anake erĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa University ya Mount Kenya mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ruo na kĩeha kĩnene gĩkĩonekana kũgũmĩra andũ a nyũmba na arata arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũhurũkia mĩĩrĩ ya Christopher Kariuki, ũkũrũ wa mĩaka 21 na Peter Bothu, ũkũrũ wa mĩaka 15 arĩa makuĩrĩire mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa ngahĩha cia kĩũteti gũtuthũka mwena ũcio. Magĩtongoria igongona rĩrĩ, athuri a kĩama matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Malawi Mathew nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ kũrega kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngahĩha. Oho Kũng'ũ Mũigai ũrĩa nĩwe patron wa athuri a kĩama nĩ orĩtie honge cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ kũgeria ũrĩa mangĩhota kũgirĩrĩria ũndũ ta ũyũ kũhanĩka nĩguo kũhonokia mĩoyo ya mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ atongoria a rũciũ. Ikiwa siasa yako inalete maafa kama hii, wewe hata ukiwa unatoka wapi ama wapi, wewe si kiongozi mzuri na hatuwezi kusimama na wewe tukiwa wazee. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro na ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu William Kabogo, makĩmenereria atongoria a kĩũteti arĩa marahũthĩra mbeũ njĩthĩ gũtabania ngahĩha iria icũngagĩrĩria njũragano na gĩkuũ. Futiria bili yote ya mochare, tukasema wasilipe na tukaongea, mazishi ikiisha tutakaa chini, bibi yule aliwachwa na hiyo familia nyingine itatupea kijana mwingine, tutawapea kazi kwa kaunti ili waweze kusaidia familia hizo. Gomoiro nadire moradhi, and I am not a prophet. He who sheds blood of man, by man his blood shall be shed. Mĩĩrĩ ya Christopher Kariuki na Peter Bothu ĩhurũkirio gĩcagi-inĩ kĩa Mũnyũ mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na mwena wa Ithanga gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a.
Aikari a kaunti ya Naikuru ni moritio guikara mari maitho na makiria guthingata mawatho maria magathikitwo niguo kugiririria homa ya COVID-19. One thutha wa kaunti no gukorwo ikiandikithia namba nene ya arwaru ica ikuhi. Mokite oriri namba ya arwaru bururi-ini ikoretwo ikiambatira na gikiro kinene thiku nini hituku. Omothe andu 437 magikirwo mukonde gukorwo na murimu uyu aria ni gatagati ka andu 4,311 aria mathimitwo ihinda-ini ria mathaa 24. Kuri na haho ya gutherema kwa homa ya corona kaunti-ini ya Naikuru. Murimu uyu riu ukierekana gutamba na gicunji kia 37.3 hari igana na hari ithimi 300 iria iratafanirio muthenya wa ira. Andu 112 nio marekerirwo mukonde gukorwo na murimu uyu. Andu 32 makomete thibitari itiganite kaunti-ini no 17 mari macini-ini cia kumateithiriria kuhuhia. Gavana wa kaunti no Rikiratha akiuga wa kumakania ni maumirira ma ithimi iria irathie na mbere. Hata sehemu ambako tulidhani hakuna ugonjwa kama Subukia na kwingine, out of a sample of about 100 tunakuta 10 tayari wako na hiyo ugonjwa. Kuongerereka kwa namba ino gukirikana gucungiririo ni muingi gukorwo te guthingata mawatho na mitaratara iria gathikitwo ni thirikari ya gutigirira ati o mundu ni aregitira kumana na murimu uyu. Tangu rais atoe masharti na kufungua nchi watu wanaweza katembea kila mahali, kuna wale ambao sasa inaonekana wamerudi back to normal. Honge cia ugitiri mwena uyu na makiria gicigo-ini kia Naikuru ya irathiro ni ciambikite mugururio wa gutigirira ati mawatho maya ni marathingatithio. Munini wa county commissioner wa gicigo giki Eric Wangeci agitongoria mihang'o ino. Ipata wale ambao hawezi kufuata maagizo ambayo imewekwa, tutawachukulia hatua, ikiwemo kwamba pengine hata wengine watakuwa arrested. Kuringana na Wangeci, mugururio uyu ugukorwo githie na mbere kwa ihinda ria thiku 90 ukirongoreria matura maria marerikana gukorwo matororoketie hari kwaga guthingata mawatho maya. Tumeanzia sasa ni CBD ambayo ndiye imekuwa mbaya zaidi. Ziko sehemu zingine kama Parnapas, sehemu nyingine inaitwa Pipeline, Section 58, White House. Hizo ni baadhi ambayo areas ambao tumeona ziko mbaya sana. Maya mokite oriri namba ya arwaru guku bururi-ini yongererekete nginyagia andu 83,580 thutha wa andu angi 437 gwikirwo mukonde gukorwo na murimu uyu ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku. Aya ari gatagati ka andu 4,311 aria mathimitwo ihinda-ini o tariu na gukinyeria ithimi 611,555 iria itafanitio kuma riria murimu uyu waingirire guku bururi-ini. Ihinda-ini riu andu angi 8 ni makuite na gukinyithia ithaburia hamwe ria aria makuite andu 813. Riri andu 140 marekereirio gucoka mucii thutha wa kuhona. Ithaburia hamwe ria aria mahonete nginyagia riu ari andu 31,648. Hamwe na kaunti iria itongoretie ithabu-ini ria umuthi ni Nairobi na andu 136, Nakuru 66, Kilifi 29, Kisumu 26, Uasin Gishu na Kericho 21. Handu-ini ha Kameme TV jutagwo Ngina wa Wadurwa. Ni thengio muno Ngina wa Wadurwa ni undu wa riboti yo. Ni tugukorwo tugiikiria ro hanini no mbere ndaya reke nyambe ngitambure andu aria maragitwirorera kuma kundu gutiganite. Julius Waratiri, hi madam, twi hamwe sana ona my wife Lydia na Karuga Wangeci, mutumia wake na mama Shiko, Eunice kuma Londia. Ni thengio ni Eunice Githogori, asante sana. Jane wa Githurai, thengio muno makiria ni guthie na mbere na kwirorera ceceni ya Kameme TV.
jambo rĩa ngeri niguo tukorwo tugiikiria Sam Kush urauga uratwirira kuma Naikuru na Jeff Muna Promise urauga we Soweto Promise communication tuned. Thank you muno makiria. Thie na mbere na kwirora ceceni ya Kameme TV tuguikiria oro hanini twambe tuo edit ndugabacie mitambo nitugukorwo tugicokereria.